Kuringana na Danson Mwagagi, uria niwe munini wa County Commissioner sub-county-ini ya Githurai, makanitha maingi mwena wa Githurai 45 matiandikithitio kiwatho, akiuga maingi mamo makoretwo mari imamo cia ekinae, ahunjia maigirira na atongoria dini cia mirugamo miruru. Akiaria mucemanio-ini na arũgamĩrĩri makanitha na mwandĩkithia munene wa Thothaitĩ, Mwagagi augĩte makanitha mothe marĩ na ũigĩrĩrĩki wa kũnyitanĩra na thirikari mbara-inĩ ya kũhũrana na ahunjia maigĩrĩra na ndini njogomu, akĩanĩrĩra mũngũrũrio wa kũhinga makanitha maya matakinyanĩire ikĩro nĩ ũkambĩrĩria mweri-inĩ ũkĩte. We needed to clean up kwa sababu wako na mambo mingi ambayo hawajarekebisha kulingana na serikali, and we are also willing to partner with them as long as they comply with the directives of the registrar and a timeline of about a month. We will be back to crack down because a number of them have really not complied. A number of them are not even churches, but we were willing to support them as a government so that they can comply. Failure to that, we'll just close down those churches. Mwena-inĩ wake mwandĩkithia wa makanitha bũrũri-inĩ Maria Nyariki augĩte mũngũrũrio gũtabanio guothe bũrũri-inĩ thutha wa ahunjia kũheo kahinda ga kwandĩkithia kanitha ciao na kũrũmĩrĩra watho. We took them through the Societies Act and how to comply with it, and also their respective constitutions, and we have agreed that they are going to comply. For those whose timelines have lapsed, we've given them time within which to comply. We have started here. We hope to get to the rest of the country. Arũgamĩrĩri makanitha Githurai matongoretio nĩ Elijah Sankisa makiuga nĩ megwĩbanga nĩguo gwĩthema guoko kũraihu kwa watho. Wakati mwingine si watu kupenda kutofunja sheria, ni kutojua. Although the law, kutojua sheria haimaanishi kwamba you are innocent. So kwetu sisi kama kanisa, especially the church in Githurai, and I want to echo what our ACC has said, we want to bring a name out of Githurai, a good name. Mũngũrũrio wa kũhinga makanitha ũkoretwo gĩthugundwo nĩ thirikari thutha wa ndeto kumbũka atĩ gũkoretwo na ahunjia kĩhĩrio ũgomu bũrũri-inĩ, makĩria thutha wa mĩeri makĩria ya 400 gũthiĩ kũrĩ itũũra-inĩ rĩa Shakahola thutha wa arũmĩrĩri a kanitha wa mũhunjia Mackenzie kwĩrĩkana gũkundio ndũmĩrĩri njogomu cia ndini. One, they need to understand the constitution that pertains the registration. Ya pili, hii maelezo yote iko kwa e-citizen. So whoever needs to start a church need to follow those directives and guidelines. Kũrũmĩrĩra mũbango wa thirikari wa kũhinga makanitha marĩa matakinyanĩire ikĩro, rũhonge rwa makanitha bũrũri-inĩ rũkoretwo rũgĩthugunda mĩtaratara ya kwĩramata. Kuma itũũra-inĩ rĩa Githurai, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.